Riri mbura nene thiete na mbere kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũgetha maĩ ma mbura nĩguo kũigĩra mũthithũ wa maĩ. Nĩguo rĩrĩa gake magakorwo na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ yao. Hata ikiwa ni kashimo kidogo utashiba ya kuharvest maji. Kuna wale tunaweza harvest maji kutoka kwa mabati na njia ya kununua tutagi kidogo, na serikali hivi karibuni tutakuwa tunasaidiana na mambo ya kuharvest maji kupitia matagi ya maji. Lakini kado na hayo, kuna ile wewe chukua jukumu, hata ikiwa ni sururu utachukua au jembe. Chiba kashimo kidogo kabla serikali kukuja kusaidiana na nyinyi kutengeneza water pans, water pods. Gavana Irungu ũrĩa warĩtio mwena wa Rumuruti hĩndĩ ya gũthũrima ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi mwena ũyũ ahinyĩrĩirie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũhandi wa irio mĩthemba ngũrani muoroto-inĩ wa kũhũrana na ng'aragu ũndũ ũmwe na kũgĩa na mbeca kumana na ũrĩmi wao. Tusibebe mayai yetu na shodo moja. Kwa hivyo ningemuomba ya kwamba hebu tusitegemee mahindi peke yake. Hebu tupate hata vitu chakula zingine kama vile tulileta aina ya matunda, endeleni na kupanda avocado, macadamia, hata hiyo mishe ingine ya maembe. Hebu tuendelee na kupanda hayo na itakuwa inatusaidia hata wakati kiangazi haitakuwa mzuri, tuko na mazao tunaweza kupata kutoka kwa mashamba yetu. We encourage them to diversify our farming and also even livestock farming. We also telling them to now start improving the breedings so that we can be able to have enough milk, we can be able to have enough manure for our farm, and we will not be having the problem with the pasture. Gavana Irungu athiĩte na mbere kuuga matigũtiga kũnyita arĩmi guoko kuona nĩ hĩndĩ thirikari ĩraharĩria bataraitha ĩrĩa ĩkarehwo na mbembe ciakũra nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ wagĩa na magetha ma kũigana kĩmera gĩũkĩte. Tukimalizana na mambo ya NPK, bado kuna ile fertilizer ya CAN ya top dressing. Kule umeshukulia fertilizer yako hapa, bado hapa ndio tutaleta, na tunataka kumhakikishia kupitia rais wetu William Samoei Ruto fertilizer ya CAN. Baada ya hiyo CAN na itakuja na tunaendelea na kupatiwa. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.